ene irabu mwena wa Juja nage a barabara ya Kiambu aria irabu ciao ni ng'eni matigetwo magitara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa irabu ciao gukorwo ikihofanirio na kuiywo njohi ciothe mathaa-ini ma UTUKU. Nyingi cia irabu ici ona itininite mieri 3 kuma ciambiririo undu uria utigite ene cio na kigiriko kinene thutha wa thithino yao kunywa kagera ona mawira mao mateyarĩire. Gĩkĩ nĩ kĩrabu kĩa Jisambaze Steakhouse kĩrĩa mwene kĩo atigĩtwo agĩtara hathara ya makĩria ma ciringi mirioni 1 na rĩrĩa gĩatharĩkĩirwo kĩarĩ kĩhinge o tiga arangĩri marĩ kuo arĩa mahobanĩirio na makĩohwo na mĩkanda na EKINAI aya makĩambia gũbokera njohi makonia-inĩ ta ũrĩa mbica ici cia CCTV ironania. Woici uyu ukihanika kwari na mbura nene na arangĩri mageria gwĩtana mateithio kuhitukira king'ora gĩtiarĩrire undu uria waheire mweke EKINAI aya kuhata njohi yothe no thutha ucio andu ni mahotera guka nao EKINAI aya magĩthara. We had a tragic robbery 3 days into opening the business where thugs invaded the property, scaled the perimeter wall and made access to our premises. They stole goods worth approximately 1.2 million shillings of liquor and assorted electronic and electrical items on that day. Gĩkĩ nakĩo nĩ kĩrabu kĩngĩ kĩrĩ ona gĩtaninĩte mweri na kĩrĩ o mwena ũyũ wa Juja kĩrĩa gĩtigĩtwo gĩgĩtara hathara ya ciringi mirioni 1.7. Nilipoteza pombe kama ya raffle 1.4-1.5 na ulichukua nini hiyo player DJ ukachukua laptop, hasara yote plus hizo vitu inaweza kuja almost 1.7. Na gari ĩno noyo ĩronekana ĩkĩhũthĩrwo nĩ EKINAI aya mbica-inĩ ici cia CCTV methaĩte o ũndũ ũmwe. Baikiwa mpya tutamjeka pombe mingi ukuji wanangoja mnaweka stop. EKINAI aya makoretwo magĩtua irabu kũrĩa mokaga mathaa-ini ma thaa 9 kana thaa 10 cia ũtukũ na kũhũthĩra ndagĩka nini mũno na gũcoka gwĩthara na indo cia mamirioni ma mbeca. Umeweka ile roller shut unakuja unakata, umeweka umefunga gate wanakata. Wanakuja kuiba wapi? Mahali wanajua nika kitu kadogo lakini nika expensive. Hawezi enda kuiba kreti ya mkate. Thengia wao gukorwo marĩ ageni biacara-inĩ ĩno onjoria maugĩte nĩ maunĩtwo moko kũrĩa rĩu morĩtie thirikari gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio ona mathaa-inĩ mothe ma UTUKU. There is a lot of frustration. Premise like this inafanya kazi kama 15. If hatuwezi pewa na security, you're not going to provide for families. Na hata serikali yenyewe itatoa wapi ushuru wenyewe tunafaa tulipe? I would like to urge the members of the public who would like to come forth and provide information to approach any police officer or report to the nearest police office, police station or police post just to provide any information that they think that may be relevant in assisting combating this crime. Gĩkĩ nakĩo no kĩrabu kĩngĩ kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Kiambu Road arĩa nao maratara hathara nene kuona mũthenya ũrĩa kĩrabu gĩkĩ kĩairwo makoretwo marehe stock ya mbeca nyingĩ. Ũthuthuria wĩgiĩ ũici ũyũ nĩ wambĩkĩtwo no ũkaritũha kuona ngari ĩrĩa EKINAI aya marahũthĩra ĩrakorwo ĩkĩrĩtwo namba itarĩ ciayo amu kũringana na wandĩkithia wa ngari namba iria ĩrahũthĩra nĩ cia ngari mũthemba wa rori. Wamekuwa with the same cars but mostly Voxes and Noah. So you know idea like matatu ikikuja hapa ipakie hivi itakuwa suspicious. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.